Naikereka ria keri tafarira nege koyogwa theroka thini wa studio cito tukirina mundu gwitwo Karuga wa Ngigi kuma kuria mwena wa Limuru East thini wa county ya Kiambu ondo mwena Kimani wa Wanjiku kuma kuria mwena wa Kino turagithie na mbere na ukiarire maundu matiganite megie county no ya Kiambu mathina maria makoretwo makiyumiria niguo Wanjiku ari kuria mashinani akorwa akimenya uria kurathie na mbere. Aheshimiwa nema watho uyu kana maundu mane mwakorwo mugitwara kuria thini wa igoti na mwakiuga gwakwa gwitwithanio tariki 24 niguo na riria kurahurana mubira he mwena umwe wa kuhotana wa kuhotwo niguo na ndauga ati nimbo kuhotwo emungi kihotwo. Okay. John Mo, reke tuge atiriri. Niguo. Ithu already tha ici. Turona ona ntuhotanite already. Okay. Na tuhotanite na njira iriku. Ati ni twambite tukanirira na tukoiga atiriri kwina thina Kiambu. Na andu makamenya ati nima nao makarora magaikia maitho korora kana ni fitina kana nima uhoro uyu wina ma na makona nima kwina mathini uhoro uyu kogu already iyo ni success ya mbere. Success ya keri kurega ithue kugurwo niguo tutikarie ma na kwira andu uhoro wa ma iyo ni success ingi ya keri. No ndungi wa gatatu gutetera Wanjiku uria watuthurire tukamutetere uria watuthurire tuithu twike maitho make na turore indo ciake uria irahuthika tondu John Mo bururi uyu witu waga kurorwo ni guthira urathira uraigwa mbia ni ciro cia damu ingi ni ciro ungumania ni wingihire muno na nikio tura support president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta riria aroiga ati no muhaka turwe na ungumania niguo bururi uyu witu thina mbere. Ta imagine John Mo tukoragwo twi namba 5 tutu thi othe twi namba 5 andu aria very corrupt andu aria meiyaga mbia kuiya twi namba 5 thini wa thi othe ucio ni uhoro mweru na no muhaka turugame ta atongoria na twariria andu itu na to fight corruption na no wega John Mo maundu mayo kamaigaga straight forward aya 10 marugamite thini wa andu 60 tondu Kiambu county twathurirwo MCA 60 aguthurwo arafu aguthukio ri mwetaga aguthukio nominated ri ni 32 koguo ithuothe tukoragwo twi 92 92 MCAs me bunge-ini iyo acio nominated ni makomba ketu kimuruta maya. Yes mubunge wothe we kuingira bunge yo ona wi wa guthukio vote yaku ni taragwo nayo the acio ma aguthukio ri aikia othe ni metikania no horo riku uyu tigateri kana atatu aria mari no rume na makiuga ha tutigwitikira no acio angi othe mai hau na waya athure nacio ni turarora muno ri aya athure no 10 tu moigire asa ne twarega na ni wodi iriku ni wodi ya Kino kuria ngiumite wodi ya Limuru East wodi ya Ndeia wodi ya Mogoga wodi ya Ikino wodi ya Komothai wodi ya Sania wodi ya Ndendero egene ko mheshimiwa na Gieri hena Gieri hau maybe tararirikana wega na hena Kihara wodi ya Kihara na wodi ngemwe tondu twi 10 acio nio moigire asa na hena Sigona ni kuma kuria Gikuyu Sigona koguo acio 10 na riu no wori atiriri ikungigithie tuhotwo mweri 24 ithu tutirona kuhotwo turona already tha ici ni tuhotanite muno na judge arora ni aroigire haha hena uhoro na riu ngori atiriri John Mo ona ni gwitwike ate ithu tukiri oru ni turaria oru we controller of budget controller of budget ni wega gumenyithie mweri urathirire wa March ni oigite February ni aregete kurekereria ginya misara ni aregete akiuga tondu ni onire kwina danger akiuga atiriri ndirenda bunge ya Kiambu yambe ehitukie supplementary budget niguo iherutha ngirekereri mbia icio to nake ni mundu mugi arora ni onire haha hena maundu marekwo na riu tondu ndarenda yagathi igoti-ini ri akiuga bunge ri ni ambe hitukie yuge kana ni kwagiriire niguo nie ndekererie mbia are na ni mugi muno koguo arehe bunge ri ithuĩ na ithuĩ twarora tukiona thina ucio arorira na ithuĩ turarega koguo control budget ni onete hena uhoro auditor general uria uthuthuragia mathabu ma bururi wothe thirikari ofisi ya thirikari bururi uyu wothe auko tago auko aeka mathabu make ni onire Kiambu hena thina na ni onire gatheti-ini na TV-ini county iria iragwetirwo hau Kiambu irariho koguo andu acio eri no magikoma kihitia
president witũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩrĩa tũrarĩ devolution conference kũrĩa Kĩrĩnyaga kwa Waigũrũ nĩ oigire atĩrĩrĩ na auditor rĩrĩa marokire Kiambu rĩ hena account ciganona mataheirwo koguo he account ciahithirwo nĩguo auditor ndakarore orie ciũria uge mbia ici irathiĩ kũ rĩu no akiona hena thĩna nake judge nĩ aroigire ningĩ hena thĩna aikosi iro ndurarĩ na ũritũ rĩ judge angĩauteanĩirie tene ningĩ ngĩongerera hau rĩ John More nĩ ndĩrenda kwĩra athikĩrĩria na arĩa marerorera na especially eroreri a Kiambu atĩ supplementary ĩngĩ nĩ ratuĩkire tabled assembly mũrango wa thutha na mũrango wa thutha tutahotete ku implement supplementary ĩrĩa ĩrarehirwo na gĩthũngũ bwana John Mo tugaga nĩ gũ circumvent justice tondũ already twina supplementary haha already tuthiĩte igoti-inĩ nĩguo rĩtuithanie na rĩrona kwĩna mahĩtia no marenda ningĩ kũrehe tutarĩkĩtie ũhoro wa cira ũyũ nĩ marenda kũrehe supplementary ĩngĩ atĩ nĩguo rĩu ningĩ ĩ approve na nĩ tũrenda kwĩra mwĩroreri atĩ nĩguo njĩra ciothe ona cingĩhũthĩka no nginya watho ũrĩ hũthĩka na ithuĩ nĩ tũkũrĩte maitho mũno na ithuĩ nĩ tũraiga wega ona mangĩrehe supplementary ta igana rĩmwe ĩno ĩtarĩ ra implement makarehe ĩngĩ ĩno ĩtarĩ ra implement makarehe ĩngĩ wega nĩ atĩ tũrona mangĩrehe supplementary ĩno no nginya mathiĩ kwĩ mũingĩ mamorie kĩũria na ithuĩ nĩ tũrenda kwĩra mũingĩ nĩ tũramwĩhoya mũno tondũ nĩ gũgũtangathwo ũhoro wa public participation either ĩkorwo ĩ through oral submission kana ĩkorwo ĩ written submission nĩ tũrera mũingĩ wa Kiambu ũhoro wa supplementary ĩyo marore website-inĩ supplementary kana nĩ feed kũ kana moka kũrĩa assembly moe supplementary ĩyo na ithuĩ nĩ tũkũmataũrĩra arĩa matekũhota gũtaũra tũmere mbia cianyu ciraima gũkũ cigathiĩ gũkũ na angĩkorwo nĩ mũtunyĩtwo mbia cia development ona ciringi ĩmwe ũguo iyo nĩ karehe thĩna mũnene mũno tondũ ithuĩ tũrenda development na ngwĩciria rĩrĩa ciana cigũkorwo cikĩrũa baba nĩ akorwo akĩmeta haho akamaikaria thĩ na agakorwo akĩmũrenete gwagĩthiĩ na mbere hihi gavana wa Ititũ ahana ta baba wanyu kana gavana wa kaunti ya Kiambu kuma rĩrĩa haro ici ciakorwo cikĩambĩrĩria nĩ amwĩta gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ aya 10 akamũria nĩkĩ korwo agĩthiĩ na mbere ngwĩciria tactic ĩrĩa ahũthagĩra nĩguo nginya kũrĩa assembly nĩ tactic ĩno ya divide and rule na iyo nĩ ahotete kũmĩmaster mũno gwĩta andũ gakundi akamanengera kĩrĩa amanengera na nĩ ũraiguire akĩadmit atĩ nĩ ahakanaga ona ngwĩciria clip icio ci social media atĩ nĩ ahakanaga mũno na nĩ tũramaka mũno nĩ ũrĩa gavana aratwara Kiambu ĩno itũ na nĩ tũrenda kwĩra andũ ithuĩ Kiambu twathurire United for Kiambu no ũrĩa tũtoigire gavana no agũtuĩka Waititũ no agũtuĩka gavana Nyoro no agũtuĩka deputy na acio angĩ principal matuĩke kĩrĩa magĩtuĩkire na ndarĩ attempt wa ndari atwira hihi teke tuikare thi to solve issue ĩ haha ndendaga ũhoro ũcio to nĩ atigagĩra tũmũrie ciũria na ithuĩ nĩ tũramwĩra wega ona yatwĩhĩtĩra atĩ nĩ egũtwandĩkĩra andũ kana gũtũima development gwitũ ciũria no nginya tũmũrie tondũ niĩ mũndũ wa Limuru East nĩ arĩ njũria kĩũria supplementary budget ĩno rĩ nĩ atĩa na atĩa mũrekire na niĩ ndĩ na right ya kũmũcokeria na ena right ya kũnjũria koguo gavana no nginya tũkũria kĩũria na ona wathi na kaũndũ karĩa tũrenda kũmenyithia andũ a Kiambu ithuĩ tũkorwo tũrarũa na gavana mambe mamenye ũguo ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ ciũria tũroria nake gavana twamũria ciũria rĩ agatũtuma ũthũ na atũtuma ũthũ rĩ tũgakĩũria mũingĩ wa Kiambu rĩ ĩka hihi rĩngĩ twagĩthurire mũndũ hihi rĩngĩ utarahota gũtakũ issues ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wagĩtumwo thũrĩ no ũcio nĩguo wĩra waku rĩ wa oversight kũrĩria andũ a itũra rĩaku kana wadi yaku ciũria ici rĩ na mũndũ nĩ agũtumwo thũrĩ mũndũ ũcio nginya ona katiba ndamĩũĩ na nĩkĩo tũrahoya mũno hihi rĩngĩ mũndũ akĩrũgama gavana akarũa gĩthomithio watho nĩguo agakĩmenya maũndũ marĩa na nyongerere hau njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ woria tũgwĩka atĩa watho ũyũ ona kũngĩthi gũtuĩka nĩ twahotwo koguo supplementary ĩyo ĩhũthĩke tũgeka atĩa rĩu twoima hau tũrĩ ona step ĩngĩ step ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ gũthiĩ rĩu kwĩ Wanjikũ katiba itũ yugaga atĩrĩrĩ ĩkĩambĩrĩria biũ yugaga the sovereign power
lies on the people of the Republic of Kenya. Yani raia inyue ninyo mwina hinya ginya gukira Supreme Court ya bururi uyu inyue riu raia na ni uronire uria korathire Sudan ika ni uronire John Mo Sudan riu mundu ucio uronaga ye tari we ngai wa Sudan na kuiga ye ndakehereri gite kiu ginya riria agakua raia mararurunganie to ni maronire magoti ni mahakirwo bio ginya bunge ni haki riu harakinya handu raia maroiga enough is enough maroi mavara maroiga ri mundu no muhakehere hau tondu ithue the power the sovereign power is upon the people of Sudan twarikia haha tuona riu ni twahotwo ni tugwitikira 1.5 billion igethi uguo icio ni mbeca ingiaka thibitari ta iria governor wa Makueni Ivutha Kibwana arakire thibitari makiria mainyanya thibitari nene njega iratungatira andu ake niki hakinene muno John Mo ati Kiambu hospital ino ito tondu ihakuhe muno na bunge ito ni tugithia na tukarora urakora andu marakomorire umwe andu eri na rimwe ginya mundu giakarirwo haha thi John Mo no twitikire 1.5 billion sithio uguo handu twakirwo thibitari ingi ta mugwanja guku Kiambu na ni oro wake ha muno taru ndirari na kesi mundu arathi thibitari na ni muhunjia athi thibitari ri mara ni mare kunderete na mara megwikundera ni undu umwe dangerous muno to no ukue within even 24 hours athi thibitari ya Kiambu ri agikirwo riu ona ndurainuka no muhako admitwo niguo thie thieta agikiadmitwo akihirwo muno do you know mundu ucio araikarire muthenya wa mbere ndaraingĩrio thieta wa keri ndaraingĩrio thieta wagatatu ndaraingĩrio thieta sister yake arariraga kuu akirigagwo riu ri tugwika atia na we witu ni o hindi arirwo ni kuihuru thieta riu ni arerirwo ni naso mwatiriri madam guku ri no muhako karuta kindu niguo ekirwo listini aingire thieta ta imagine riu arabidire arute kindu niguo brother yake aingĩrio ki aruta kindu by thaa thita brother yake arari thieta arathi na arathenjwo na riu ni aroimire thibitari John Mo no muhaka turore maundu maya na tuvange kaunti ino itu tutigwitikira na riu raia Kiambu wona gwathi uguo tukumwira riu na inyo mawe murugame uguo na kuruta magoti twambe tuthie ku kwi governor tuthie the executive offices na ona kohoteka tuthie ginya assembly niguo inywe muri MCA anyu atiriri murareka mbia ici cithie mwiroreire kamwe mwena uriku niguo mundu ahundwo accountable to what he or she is doing bashire maundu mamwe ma maria muko mugika gutigira ati Wanjiko na nakoro akianda mo kana ha ona ha nige John Mo tarugia ngera hau ri tau ni ringi ni thiaga uguo ringi ni tutwaraga ginya arwaru thibitari na ringi ukaigua murwaru agiprefer uthii ringi kundu ta Kijabi andu a Kiambu maihurite ku na twina Thika level 5 twina Gatundu na twina Kiambu icio ni thibitari high tech no urona andu mara prefer guthii thibitari private magatiga thibitari cia Kiambu tondu ku ginya ona dawa he specific chemist uratumo kerwo guku gutire na dawa eno no the dispensary kura the chemist ni gukora dawa ici ku na ni undu wake ha muno taru na kwi cases ciganona ciumirite uhoro wa mathibitari taru gwikana karadi na irwo uhoro wa kurigitwo kuku tioni hospital wathie kuria Kihara gwikana kara diagonizirwo uru na karatwika amputated Kihara level 4 na ucio ni undu wake hakinene muno John Mo ati kuona ati handu ha mbia ici tuhuthire hirengi na mathibitari maitu handu ha mbia ici tuteithia andu aitu mbia ici turahuthika na maundu mataramenyeka na mbia ici ni ugumania mutheri na nikio ukuigua hirengi andu no guthie maragithie na mbere ukigura manyumba na gwika maundu maria mangi ni mukuite horo wa ma competitor anyu ukona o makireho hakwa haha ni governor ihi mararehwo niguo inyu mukombo kieherio haria muharata MCA kana kurathi atia acio ni horo mwe very interesting John Mo tondu riu Kiambu nitakwina MCA atatu thaici Kiambu kwina MCA MC uramanisha o thini wa ward kwina ma MC atatu especially ward ici 10 ici cia andu aya mararegana no horo wa mbia guthie tondu riu kwina MCA uria wa thurirwo ni Wanjiko 2017 agithia gikia kura akiuga uyu niwe ngwenda ndikwenda uyu ucio no wa mbere ucio ni takimani na mundu takimani na karoga kwina MC ungi wa keri uria witagwo wa guthukio
twatari ward yakwa kwina MCA wa gwithukio uria wakithurirwo akirwo we uka amona metagwo mucie kirwo we uka ni ukwenda giti giki oya giti kiu uguo acio magikiheo giti acio nio metagwo nominated MCA na hena MCA riu wa gatatu uria governor arathia agethurira wa gwithurira tondu thi ward araiga atiriri na riu ni MCA wanyu ndikuruta wira nake riu ndirenda kuruta wira no uyu ni MCA wakwa ende ukimuriha na riu ucio ni undu ungi tukurora turie misara ya MCA uyu wa gatatu ri tondu ndari gatiba-ini ri no mheshimiwa wako kwena MCA ucio MCA ucio ona wako kwena yeni riu wakiaga gukorwo na ngeri na top of that ri John Moore beside MCA ya tatu o wadi makire kuo ri kwina mabroka maingi muno andu aria makioneka hiringi ta marahura thirikari ni magurirwo magithie mwana wa thirikari riu no makoragwo riu magituhura mahuthagirwo gutuhura makiugaga uria turi oru no matikihuthagira facts mahuthagirwo mihuhu kugeria ku divert attention na riu agikorwo kwina ma MCA atatu o thiini wa ward ri wira ukurutikana njire hana atia na hihi ni muri koragwo mukiamukira kigina kuma kuri governor inyu muhata MCA kana giguko ikinengerwa acio angi inyu muko mugitigwo na thutha na kiria na thutha kachi haha John Mo tariu ni wadi yakwa mawira maria requested ni maingi neguo ni requested dispensary tondu gutikirio na imwe na nga approve ni requested uhoro wa polytechnic tondu gutikiri na nga approve ni requested uhoro wa kilomita 2 cia rami na nga approve ni requested uhoro wa bara nyingi na uhoro wa kwenja mai na maundu maria mangĩ riu uria governor arenda gwika arenda ahuthira MCA uyu wake athurire ati riria maendeleo maroka kuria ri magoka nake kuhingura mabara magoka nake micamanio ya kuguo guo riu no urakimu welcome kuguo kuguo inyo gwika muraikio riu arageria gutuikia nja no kachi haha John Mo MCA uyu wathurwo ni governor ri uyu aruga niwe kumuthura maruta wira ndagathie bunge ndakauriria andu ari muruisti ciuria na ndakahota gwika oversight tondu nginya nangiona handu hakihingicana ndangihota kuria kiuria tondu one under payroll na ithuĩ nĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ tarĩu niĩ gwakwa twarĩ andũ 20 nĩguo arĩa twahũranagĩra gĩtĩ kĩa MCA na andũ aya 20 rĩ ndigwĩciria hihi rĩngĩ nĩ terĩ mandĩkĩtwo wĩra nĩ gavana na kũrĩ ona andũ 18 ithuĩ tũrakiuga atĩrĩrĩ nĩ agĩthiĩ na mbere gwĩkirie ti mawĩra no aikare akĩmanyaga atĩrĩrĩ ti gũkirie ti mawĩra mũndũ ũtarĩ productive nĩguo kwi wadi ya muruisti tondu ithuĩ turenda mundu urahota gukore productive mundu ugutuma kurehwo maendeleo kuri uguo no ti mundu wa kuhuthikaga ni aria metagwo kunda gutume riu nacio na riu no wega hau kuongerera atiriri John raia Wanjiku no muhaka akorwe very macho aikare macho muno riu thaici tondu aya marongererwo no mbia ciake ikuhuthika kumariha gavana ndekuruta mbia ciake muhuko no cia Wanjiku koguo turongerera mirigo thiini wa andu aitu o riria twaguo gukorwo tugiaka thibitari ingi tuteithia andu aitu tumakire bara twikire matawa twandike anake aitu mawira tuhingure ma factory ni andu angi turarehe haha kuongerera asiasa koguo undu ucio Wanjiku ni agua urege na andu aya makane no igia tutima menda na tutimoi tondu riu ri katiba ni very clear yugite moke methurire mundu uri urutaga maira mau matatu twiga na ni MCA umwe uyu ungi wa nomination uyu arehagwo ni undu wa gender icio you see uyu ungi wa gatatu ararehwo wake koguo no wega Wanjiku arie no ige uria ye arenda yes ninge mabroga matariu maya ri John Moore urego broga ni aragurirwo smartphone ena mushara wa mwisho wa mweri ena ninge mbia cia credit na tukoria atiriri na rikorwo mbia ta icio ciahuthikire gukoragwo twina toll free number wadi citu ati niguo mundu wa wadi yaku ri akorwo ena gathina ri arahura thimu na ndararihio no urakora riu broga ati ndio baraheo smartphone kuri smartphone ndio baraheo credit na kuheo mushara
ati niguo marute wira wa gutuhura no hori ni wega wanji kweyuria atiriri angikorwo aya 10 mari ohoro wa mbia kuiyo na ni matumotho mareherwo mundu ungi hauri matiuria atiriri uyu rarehwo toko ne muici uria munene muno tori kurakia ndo mbia ikiyu riu no ri ugwitikira mbia ciyo na mwao ni wega tumorie mbia cia biashara fund cia thire ku tondu ta wodi yakwa ri mbia ciothe cia biashara fund gutuika cia hirwa ngandweri na tutimoe nia naya twarundire ri nikio wanji kwa maikirie nja ni kuiya mbia ciao na wanji kwa kiuga riu tutikwenda turenda tuthure Kimani turenda tuthure Karuga riu ninge ni moka gucokerio ucio marutire ucio maikirie njari ni oka kuhandwo ninge ni governor kakuragithia atia governor ndarameta ni kumenda tondu governor nake ni tirike muno tondu ndakire murata wake akoragwo mundu uria ora achieve interest ciake na andu anu mariga ni magiriro ni maririkane uguo ni mekuhuthika muno ni meguthukirio ritwa kwi Wanjiku ni mekuhuthika hi ringi wici-ini na uhuthiri wa mbia uru na ithuĩ ni turera andu aitu wega aiko mutiathurire mundu akamu represent mutigetekire mundu akamu represent inyu mutitumanite muririkane andu aya aitu kana andu aria me wadi nio maheire nginya gavana kura of course yes na nio mandikite gavana na miaka iri ngithira maige ati ndi mekuruta gavana ithuĩ no tumateithĩrĩrie moe signature na tuthie tuge ihirithwe Kiambu tutirenda tutongorio tondu kwina mathira maya na maya thini wa bũrũri wa Kenya ni gukoretwo gukirikana kwina ungumania munene muno makiria na ni kurekerekanaga ati kuri na magavana megoko magiikio ngono ni undu wa ungumania na kwagituga kwina mwe akuma kuria gitaro gia gatagati na ndikuga ati thini wa county ya Kiambu kwina ungumania ni hana ta Muiru John Mo no ngimuria inyui muhana ta tongoria hihi county ya Kiambu ile tongoragio ni governor Ferdinand Waititu kwina ungumania tukirikireria wa mbere John Mo ni gwenda nguririkania ati nyoni arataku niguo gwire we wiu nima na Kiambu gwiciria Kiambu it goes without saying ni turona ara ni ariko na Auditor General ni arutete report na akiga Kiambu kwina thina wa impressed na uhuthiri wa mbia tari cia mathibitari kwina thina na John Mo hihi ringi ndo toge gukorwo twina report njiganu ya kuga kwina thina guko Kiambu no gwiciria ona ni rona ni rothomete nginya magatheti-ini ithuĩ enyewe ni tuthiete nginya magoti-ini na gukoneka kwina wagarari wa watho na twina thina munene muno ningi John Mo ni wega ndirikanie mwiroreri wa Kiambu ati Kiambu niyo peace center ya the whole country na peace center ya the whole country niko president witu aimete na kuria president witu aimete nithio twagirwo ko tukionania mwerekera na rĩu rĩrĩa president agutwira tutige premature politics eke turutire andu a Kiambu hindi atuonete mutongoria witu wa county arathie na mbere na politics araima guku arathie all the way ta Naikuru rĩu nie ira ni ndiraconokire muno guki launch university ya Mama Ngina kuria Mutomo university ira launch university yo igukorwo ya Kiambu yothe igukorwo ya bururi wothe na gavana witu handu akorwo igongoni-ini ta riu niu akionia andu a Kiambu nginya ona na batana ena batana kaunti yake na ena batana githomo nginya ne tucokagio thutha riu tungiona maundu ta ma John Mo ni tukwanjia kwiyuria kana hihi ringi gavana wa Kiambu ena batana education na hugo ni tucoka thutha tukeyuria atiriri gavana kweli no muthomu etio na maundu mangĩ ta moyo guo riu twina kia kinene muno na ni turahoya mwiroreri especially wa Kiambu ekiarugame na ihoya ahoere kaunti ino itu tutige premature cia 2022 gavana mwenyewe no weraigire waigete juzi ati eke tutige gwika siasa ta githura tari kia rucio ona basade ni agarurukire araje gwika ningi siasa icio na ici ni divertory tactics isi akugeria gutu divert from the main issue na ithu tirenda siasa cio ro riu 2022 ya kinyari na ya tukinyaniria ri ithu tukaingira kuo na nyongerere hau njugi atiriri woria kana hihi kwina ungumania Kiambu na ni weretherwo ni muheshimiwa Karuga ati kwina ihonge tofauti cia thirikari ciroiga already kwina thina
tiga senate nä gä kirä te må no nayo nä yagä rä irwo ĩkarora wä ra wa senator nä ku oversight county na nä tå tåroria senator witå Kimani wa Matangi ka wagä thire kå nä kä å gä kirä te å guo ndå kä aria o nawe tå menye wä mwena å rä kå tå ramå challenge må no tondå harä rä andå othe nä maririe nginya president nginya MCAs nä maririe we no gå kirå kirä te nä tå renda no guo ratindå å kiuga atä nä må gå samon nä må gå samon gavana nä wega må mwä å kä erethere maå ndå na tå thiĩ na mbere ta county no nä kwendaga kå gweta atä rä rä å gä ka budget rä he watho wä tagwo PFM Act no watho ũcio nĩ very clear na ugĩte atä rä rĩ hĩndĩ yothe rĩrĩa mbia cioka rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩagwo kwamba kũrĩhwo narua mũno nĩ mĩcara ya andũ after mĩcara yarĩhwo ya aruti othe a thirikari rĩ wa kerĩ nĩ pending bills ciothe ogo twĩna mathirĩ mambe marĩhwo nĩguo rĩu commit maũndũ mangĩ merũ kũngĩkorwo atĩa kuma rĩrĩa twaingĩrire rĩu wĩrorete mĩaka ĩrĩ kwĩ andũ twakorire maĩ na mathirĩ marutĩire kaunti ĩno itũ wĩra thirikari nĩyo ĩrĩa ĩngĩ matirĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ ũyũ yet nĩ tũrahũthĩra mbia cia gwĩka maũndũ mangĩ koguo nĩ kuonania hena thĩna na mbia he ciracokire treasury milioni 700 ciracoka atĩ itirĩ na indo ciahota kũruta nĩ ciracokire yet twĩna andũ aitũ matarĩhĩtwo mbeca ciao na ithuĩ ta kamĩtĩ nĩ twahĩtũkĩtie tũkoiga andũ aya mena pending bills marĩhwo mbia ici nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere mbia icio ciacokire nĩkĩ tondũ he mũcoro wekagwo ũkĩrega kũheana narua mbia igĩcoka kũrĩa treasury ningĩ tarĩo na kwagarara kwa watho rĩ ndikara no ũhote kũ define corruption ũndũ ũngĩ agĩkorwo nĩ ũragarara watho nĩguo hihi rĩngĩ wĩtongie kana nĩguo ũhũthĩre mbia ũru iyo nĩyo starting point ya corruption tondũ tarĩu ũngĩrora nginya na supplementary ta ĩno rĩ ũrĩa yarehirwo mbunge rĩ ndĩahũthĩrire watho kamĩtĩ ĩno ya budget ũrĩa yabunjirwo rĩ ndĩahũthĩrire watho andũ kamĩtĩ ĩrĩa yabomirwo rĩ ĩrore ũhoro wa budget ĩno rĩ against watho even wa county assembly studying orders tondu yugite ando committee yagirirwo gufomwo na kurora maundu maria matangirorwo ni committee iria ingi koguo kwina wagarari wa watho uria uratoma corruption ingire ku thiini na nikiha kinene muno John Mo emo kwenda mahoya maige era mweshimwo rokite kuma o Kiambu yo na rauga Kiambu ni kwenda mahoya manene muno makiria ndo mathina maria makoretwo kuo muno makiria maria makoretwo makigererio ma MCA na ne kwerekanite ne mukoragwo ringi na ringi mukihorwo ndikomenya no ucio koretwo kimuhura Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathĩrũka nĩ rũcinĩ wega thĩinĩ wa studio citũ tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Karũga wa Ngigĩ nĩ MCA kuma kũrĩa mwena wa Limuru East na hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Wanjikũ kuma kũrĩa mwena wa Kĩnongĩ kũrĩ na kĩũria nĩ wega gũkorwo gĩtũma kĩũria gĩaku kũgerera kĩbũgũ 728 kĩbũgũ 311 mwena ũrĩa wa studio ndĩrakĩona mwerekeri wakwa kĩmenyithĩtie mathaa maitũ nĩ makorwo magĩtiriha no wega mũgĩkorwo mũkĩanĩria na Wanjikũ uria wa muthurire ame no ikorwo kimera makikorwo magikumuhoera muthenya yes na ringi he maundu maria wa ikorwo kimera niguo akamera tukirikiria niguo ikorwo kimera ka undu mundu witwo Karũga muthikiriria wa Kiambu ni ndenda gukomenyithia kana mwiroreri wa Kiambu twina inyuĩ hamwe na ciuria turenda kwamba kuria ni ati tungirora implementation report ya Kiambu county kuma July this financial year ginya September ni twahuthirie 1 billion kuriha mishara no kuma October ginya December ni tuongeire mishara ora tukiriha 2 billion na ni turoria ciuria kuma October ginya December ni andu igana makorirwo makiandikwo wira ningi o hau o that duration kuma July ginya September county ya Kiambu ne agurire asset worth 17 million no kuma October ginya December county ya Kiambu ne agurire asset worth 765 million iria turoria ciuria tukaga kwirwo ni iriko ningi muthikiriria ni turenda kumwira ati mutikamake tondu mwina ateteri ithuĩ twĩ hamwe na inyuĩ na maundu maria twamwĩrĩire no nginya mahinge Limuru East ni ndamwĩrire ngĩka campaign kũu nĩ tũgũkorwo twĩ ndarami bara ya rami na wira wima ni ati bara ya rami ni advertiserwo na kilomita 2 kuma haria miti-ini ithiete all the way nginya haria hadiyo haria karami gakinyite na igukegereire gukugwa Karaji na ndimwire ati muthikiriria wira uyu ndukurugama ati tondu ndoria gavana kiuria no nginya wira arute na agiko ni arenda gutuima
development gũkũ gwitũ rĩ Mũrũisti nĩ tũkwĩra mũikari wa Kiambu ndũrĩ na bata wa kũrĩha igoti angĩkorwo ndũrareherwo maendeleo. Dispensary nĩ ndamwĩrĩire na already approved, nĩ tũrokire na andũ a county kũmonia site nĩ neanĩte nginya title ya handũ hau, koguo nĩ gũgĩakwo na polytechnic onayo otaguo ona no ĩgũgĩakwo na ĩgũthiĩ ngĩpucaga no tũrathiĩ na mbere na kũruta mawĩra. Bara cia fuel levy iria cikũrĩa mũna rĩu nĩ ndĩku na ĩrĩa harĩa Charles Lwanga nĩ ndĩku, bara ya Baraka Court no tũrathiĩ nayo na mbere na staircase andũ no marakĩhũthĩra iria ciarĩ na nĩ ciakoragwo cigĩ-challenge mũno ũhoro wa staircase no irathiĩ na mbere na ngwĩciria andũ a Mũrũisti nĩ akenu na still bado ũhoro wa maĩ nĩ kwenda kũmera twetereire pump kuma harĩa Tigoni ya gũpampu maĩ gũka gũkũ Karanji nĩguo makorwo makĩnyua maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩa ũguo Jomaris harĩa kĩanda nĩ tũgũkorwo tũkĩenja borehole ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩteithio nĩ Athi Water and Service Board nĩguo andũ a area yothe gũthiĩ nginya Nazareth makorwo makĩnyua maĩ. Harĩa ũguo Farmers nĩ tũhetwo kĩoro nĩ Athi Water Service Board kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩa public onakĩo no tũgũgĩthondeka na andũ a Mũrũisti nĩ megũteithĩka. Andũ a Misiri no tũrahang'ania na ũhoro wa title, gwĩciria the shortest time nĩ tũkũmwĩta tumwĩre harĩa tũkinyĩtie na nĩguo andũ makĩone title. Koguo mwĩroreri wa Kiambu ngĩkwendithĩrie a great Palm Sunday. Thank you. Thank you mũno John Mo. Andũ akwa kuma kũrĩa Kieno ward rĩrĩa ndeka campaign he maũndũ twaririe na ngĩmwĩra maya na maya nĩ tũkũgeria mũno twĩke na ndĩna gĩkeno thĩinĩ wa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe na nuthu Mwathani atũteithĩtie na tũgakinya harĩa tũkinyĩte. Wa mbere Kino ĩrakũra na rĩtie mũnene mũno, Kino ĩ hakuhĩ ĩriganĩtie na Nairobi, koguo andũ aingĩ mũno nĩ maikaraga Kino na gũgakorwo manyũmba maingĩ. Gwitũ tũtihandaga macani ta kwa mũheshimiwa, gwitũ tũhandaga nyũmba cia gũthi na igũrũ ũguo na nĩ cingĩhĩte mũno. Kiuga wa mbere nĩ tũkwenda Kino barabara rĩu itige gwakwo cia mahiga maya maitagwo handiko, twake bara cia rami na ũmũthĩ ũyũ ndĩna gĩkeno kwĩra andũ a Kino ona arĩa menja wa bũrũri muoka Kino mũtikamenya nĩ Kino ĩrĩa mwatigire, tondũ rĩu Kino rĩ thaa ici barabara cia rami nĩcio kũirakwo gwakwo biũ. Twakĩte bara ĩrĩa yetagwo ya Gĩthii ya road ĩyo tũrakĩrwo nĩ China Wuyi tondũ twathire tũgĩteta biũ twĩna mheshimiwa witũ ĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa nginya Kino ĩgĩkĩrĩrwo bara ici na nĩ bara ndaihu wega njega. Rĩu ĩyo ĩmwe nĩ ndĩku ya rami na ĩyo ĩngĩ ya kerĩ thaa ici nĩ gwakwo ĩrakwo ya Hasivo gũthiĩ ũguo nginya harĩa handũ hetagwo Regen hau Magana, na ĩngĩ ya gatatũ ĩrakwo rĩu nĩ county government ya kuma harĩa Wamba wa Makĩma road ĩyo already nayo wĩra wayo nĩ wanjĩtie na tũrabandwo nĩ World Bank 90%. Ũndũ ũngĩ ningĩ tũigire nĩ atĩ nĩ tũkwenda Kino gwĩkĩrwo sewer line, tondũ rĩu nyũmba ici ciakwo kũrakwo septic tanks ikenjwo thĩ na tũnyuaga maĩ ma borehole, koguo andũ aitũ he hĩndĩ gũkinya marware mĩrimũ ta korera, mĩrimũ mĩũru mũno tondũ maĩ maitũ mena gĩko. Rĩu thaa ici project ya gwĩkĩra sewer line already thaa ici nĩ heanĩre kandarathi na ĩrabandwo nĩ World Bank, tondũ ithuĩ tũikaire ngĩandĩka proposal na tũgĩtwara kũrĩa na igĩthiĩ through. Sewer line ĩyo nĩ gwakwo ĩrakwo, Kino gũtirĩ gwakwo sewer line ĩngĩ na kwa thaa ici nĩ gwĩkĩrwo ĩrekĩrwo. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ ũhoro wa insecurity. Kĩona Kino gwitũ andũ nĩ marahũrwo ngeta mũno, nĩ tũmĩkora ũguo kwĩna nduma mũno bara icio, ngĩmera tũgekĩra street lights. Thaa ici tũrari na inyuĩ twĩkĩrĩte street lights barabara ta ithatũ. Imwe nĩ ya harĩa father witũ ũrĩa oragĩirwo hau hothe rĩu kanitha wa Catholic tũthiũrũkĩirie na street lights nginya ha father na gũthiĩ ũguo na njĩra ĩyo he bara ĩretagwo Kanduma, tondũ gabara kau nduma ĩrĩa ĩrakoragwo ho ona ũgĩkinyũkia ũguo ũrakinyũkagia na mwĩhũgũtu atĩ no ũgĩe nginya irima. Thaa ici Kanduma ĩna street light gũthiĩ nginya Gaitũmbĩ, nĩ ihutani na Gaitũmbĩ. Oho ningĩ nĩ twĩkĩrĩte matawa ma Mũrika Mwizi, matawa matano thĩinĩ wa wodi ĩno itũ na tũgwĩkĩra mangĩ maingĩ. Twenjete maĩ ma borehole noho polytechnic itũ tũramĩ expand rĩu twakĩte nyũmba ya ngoroba na rĩu arutwo aitũ marathi maingĩhĩte nĩguo mathome kothi ngũrani. Na dispensary tondũ no mũhaka tũrore afya itũ, dispensary ndamwĩrire wega mũno no mũhaka ĩno tũmĩinue kinyere health center na dispensary ĩyo tamenya John Mo ndĩrarĩ na laboratory. Wathi thibitarĩ ningĩ ũratũmwo private place ũthiĩ ũrehe
wone matokeo ningĩ ũtiritwo thaa ici tũrari na inyuĩ already rĩu nĩ twakĩte twĩna space ya laboratory na nĩtũronire lab technician mwanake ũcio nĩ akwanjia wĩra wiki ĩno ĩranjia twĩna indo ciothe cia lab koguo rĩu mũrĩũkaga hau dispensary yake no mũkahundumĩrwo maũndũ-inĩ mothe koguo niĩ ndĩrona already nĩtũrutĩte wĩra 70% rĩu ona gĩthurano kĩngĩ ũkwo rũciũ rĩ twĩ sawa yes thengio mũno makĩria no andũ acio tiarĩhe arĩa makĩrutĩte kandarathi icio ciothe rĩ tiarĩhe na nikio urona riu tugiteta tukoria atiriri maga gukirihwo ri na andu aya ni aitu nikio marekwo auctioning agia ona ni mararwara mirimo ya pressure nikio turenda muno turore supplementary no andu aitu marihwo kiambu ethi na mbere maruta wira akira yes matira no ni mekurihwo ni tukumekio ni marihwo tukwaisha marihwo tondu ni tukumekio acio ni mwihoko wanyu mwihoko witu ni ati mukorwo me considered yani ikaria kiambu ani andu marehete development guku na ekei tutige kuna watho o hindi ekei tugere gufuata watho. Okay. Regio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiine wa studio citu tukiuma na mundu gwitwo Karuga wa Ngigi ni mujumbe kuma kuria mwena wa Limuru East tumana mundu gwitwo Kimani wa Wanjiko kuma kuria mwena wa Kino othe makiumite thiine wa gicigo kana thiine wa county ya Kiambu ere gitongoragio ni governor Ferdinand Waititu no akiuga mathina maria makoretwo makiri namo na gukihoka mathina mao ni megukorwo magithira niguo Wanjiko kore mashinani akorwo ari wa guteithika ugikorwo na kiuria no rende ko gikimakinyira no gukorwo gituma kiuria gyaku kugera kifogo mugwanja 2 inyanya kenda kifogo 3 no gwa kahinda gaka hari hothe ugikorwo ri urokigia na mahinda mega nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukugitira ithuothe tukiuge bye bye thank you